Sekta ya wonjoria nĩ ĩmwe ya iria ciakorire ikĩmenyererio rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, kuona mebũkaga wĩingĩ wa andũ nĩguo mone baida. Onjoria ma nguo cia mĩtumba kaunti-inĩ ya Nakuru maugĩte thengia na wagi wa mbeca cia kuongerera indo ciao cia kwendia, kũbingwo kwa thoko iria magĩraga nguo kũmacũngĩrĩirie kũthiĩ hathara iria matoĩ kana wĩra ũyũ nĩ ũgacokia. Kuma rĩrĩa thirikari yahingire mũtumba witũ mĩeri 3 mĩthiru, tũtikoretwo na indo cia kwendia, ũgakora nginya ona kĩrĩa aruti aitũ a wĩra nĩ marahinyĩrĩrĩka, arĩa madipendaga na wĩra ũyũ witũ gũkua, kuonjorithia, othe mena thĩna. To wĩra wa nguo tũthararĩte nĩ amu waingĩra mĩkawa-inĩ mbica no ĩno, wagi wa agũri arĩa magiginyanagĩra mĩkawa-inĩ ĩno ũgĩtũma ene yo kuga thengia na kwaga agũri, wagi wa ngombo iria mabeagwo nĩ bengi nĩ ũmacoketie thutha makinya maingĩ. Marũni nĩ maremire kũrĩhĩka, nĩ twahetwo grace period ya mĩeri 3 na mĩeri ĩyo 3 nĩ yathirire, na rĩu kuma yathira mabengi makoretwo magĩtwĩtia mbeca na nĩ makoretwo magĩtũdai ona kũmwe mũndũ nĩ aragĩtũmĩrwo nginya auctioneers. Magĩikia ihoya kũrĩ thirikari maugĩte no mende mongererwo mahinda nĩguo kũrĩha ngombo iria moete, na rĩ ihinda rĩa kũrĩha rĩongererwo nĩguo biacara ciao ikorwo ciĩũkĩrĩria. Ta rĩu thaa icio no ngĩrora wĩra-inĩ witũ thaa ici, mahinda ta maya tũkoragwo twĩna customer nyingĩ mũno, no thaa icio no ngĩona hatirĩ na andũ, gĩtũmi gĩkĩ tũtirĩ na gĩa kwendia, no nĩ tũrahoya thirikari itũ ĩhingũrĩre mĩtumba itũ nĩgetha ona andũ aitũ, ciana citũ iria depend na ithuĩ, aruti aitũ a wĩra, ona nginya manyũmba marĩa tũkombore tũhote nginya kũrĩha. Akorwo nĩ aruti aitũ a wĩra nĩ twamerire mainũke, nĩ tondũ thaa ici ndakorwo na aruti a wĩra kuma 18, rĩu ndutaga wĩra na aruti a wĩra a 7 peke yake. Rĩu nĩwona tũthiĩte tũgĩtinagia maũhũthĩro ma mawĩra maitũ nĩguo tũmenye kana nĩ tũkũhota kwĩji mũndũ kĩmaica. Mwĩhoko wao nĩ atĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 maguagwo wonjoria nĩ ũgũkĩra mabote ona kũrĩha nyũmba na kuona gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.